Gũkũ nĩ itũra rĩa Gaturi wadi-inĩ ya Rwathia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema. Mũingĩ wũihũirwo nĩ gĩkeno kuona wĩra wa ũtambia wa thitima gũkũ nĩ wambĩrĩirie. Tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria tũgũkorwo tũthondekete itũra ritũ. Aikari makiuga matũrĩte monete na matawa, no rĩu kĩgirĩko gĩkĩ gĩkirie gũkinya mũthia. Rĩrĩa tũraiguire nĩ tũrareherwo thitima, nĩ tũrakenire mũno tondũ na tũtirĩ twaigua kĩũndũ ta gĩkĩ. Kũringana na mũmbunge Peter Kĩhũngi, rĩrĩ nĩ rĩmwe gatagatĩ ka matũra mangĩ marĩa ũtambia wa thitima ũrathiĩ na mbere nĩguo gũtigĩrĩra mĩciĩ yothe Kangema nĩ yagĩa thitima. Tũgũkorwo tũgĩteithia bamĩrĩ kĩndũ 165 thĩinĩ wa itũra rĩrĩ arĩa matarĩ na thitima, na no tũramenya kũrĩ o angĩ still matigarĩte. No thĩinĩ wa mũtaratara wakwa thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa ngũkorwo Kangema, nĩrenda gwĩkĩrĩra mũno ũhoro wa gũtigĩrĩra nĩ twakinyĩria andũ othe thitima kũngĩhoteka. MCA Kamau Kagori orĩtie mũingĩ ũhĩmbĩrie mawĩra marĩa mabataraga thitima, gũkũ mwene kandarathi akĩhoywo kũhe aikari a matũra maya mawĩra ma moko. Ũrĩmi nĩ ũrarĩha wega na ng'ombe nĩ irarĩha wega, koguo rĩ nĩ merutanĩrie mũndũ ongerere kagombe na akĩgũre macini ya gũthĩa thara nĩgetha ũrĩithio ũkĩgĩa raithi mũno na tũkĩhote kũrĩithia nĩgetha mũtũrĩre ũkĩhũthahũthe. Thitima ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nĩ megũkonsindwo maheo mawĩra, na nĩ tũyona kwĩna andũ aingĩ mũno athomu anake bekĩte kothi ya thitima. Nĩ twa request na mũtũheci mwĩtĩkĩra na contractor etĩkĩra atĩ andũ acio nĩ megwĩcirio nĩgetha ohore tũruga gũkirĩti mawĩra mone kawĩra wĩra ũgĩthiĩ na mbere. Oho mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgitĩra indo iria citwarĩtwo gũkũ cia ũtambia wa thitima ta ikĩngĩ na waya nĩguo citikaiywo. Indo ici igũrĩtwo nĩ thirikari, contractor akaheo wĩra. Nĩtũkoretwo na wĩra mũritũ wa atĩ indo ici cioka ciaigwo haha ũgakora nĩ ciora. Wona ciora nĩ tũragĩa na wĩra mũritũ mũno wa gũcoka gwĩ thirikari gwĩtindio rĩngĩ. No ndĩhoya andũ aitũ makorwo marĩ raini-inĩ ya mbere kũgitĩra ikĩngĩ ici, kũgitĩra okorwo nĩ waya ici, kũgitĩra indo icio ciarehwo nĩ contractor, ona gũcirora. Ngĩribotera Inooro TV kuma Rwathia Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.